mwihoko muno ona ni ndina mwihoko ni gukura twena mwihoko ndakorwo tukiaria na mheshimiwa Kanini twaragia maundu maigana ona na mumwe wa maundu maria tukwaragia tondu nguna andu makiuria ciuria nyingi muno ciigie thogora wa muturire na maundu maya mothe hi ndona ta marerekera bunge ndona kaundu gothe kero kegie thogora wa muturire karerekerio bunge riu ria twirigaine nae ukijira supplementary budget ni roka na maundu maigana ona na budget ino ingira thondekwo ni roka I'm sure ruku na progress do at least no hote gutwira maundu meri matatu mana maria mareko nigetha thogora wa muturire onyihe ni horo ama muturire ni murito agacurio to ria twaragia hingo yengi na niguo nenda kwirire gwe supplementary budget rokaga iria rokire na muthenya wa gatatu niguo twarikiria nayo pio ginya appropriation bill na kurio mbeca twagikiria ciguteithiriria kuvacirira itinge kedi na mathina maria mothe mekuona ni guteithiriria kuvacirira akon ni horo ta urimi he mbeca cia subsidy ya fertilizer akon ni horo wa pending bills iria cia ma contractor mama varavara nigetha mbeca cia jie guthiururuka kwena bilioni he 22 iguthii horo-ini wa kuriha ma contractor to mbeca icio igithiururuka bururi-ini no igukorwo igiteithiriria economy gukira na ria vara cia jia gwakwo ringi andu ni megukihurwo na biashara na andu aria marakavara iteithiririe uchumi no maria mangi horo wa mbeca cia irrigation smallholder dams ni twetereire mbura tondu gacuri ngwiciria ni twathoma na ritu ati mutingitura mwetereire ati irio ciothe irehandagwo na mbura riu no nginya twanjie kwihariria mbura igiuka kura tondemu turia tunini twa kunyitirira mai andu megwitwo National Irrigation Authority ni njwe mena hakuhi bilioni 1 cia uteithirira gwaka tondemu tunini nigetha ona mbura uguerero tondu ni ukuigua ria andu a meteorological marauga yahota kwaga kura uria yagirire kura no iria nyinyi kura na no riria gwikumu kurarite mbura yo ni ukaga ninge goka na mafuriko negoka mai macio ninge mothe makora na tiri muingi muno koguo ingithondekerwo smallholder dams nigetha andu mahote gutega mai macio nigetha ona yaga kura kimera giothe uria wagirire kura ni mugukorwo mwatega mai manyinyi andu mangicoka kurima namo kahinda karia mbura igukorwo yakia koguo macio mothe me supplementary budget ine yo na no ngwire ona kuma ninge wetatu rucini tondu twagikaga afternoon ni twanjiriirie ku review budget policy statement na ngirwa muthenya wena mundu gwitwo chairman witũ wa budget ni arehire muswada wa gutindika budget policy statement na mbere kuongererwo thikũ bunge twagĩgũkorwo tũkĩrekia nayo wiki ĩno ĩroka no tukiona budget uria irathondeketwo budget policy statement ĩrĩa kũ-inform uria budget ya kuma mweri wa kana wa gatano nginya June tugathondeka irathondeketwo na njira itangikinyaniria matanya ma maundu maria mamwe turenda gwika kuguo kihinda giki tukoretwo tugika micemanio na ma principal secretary na atongoria ministries na departments na agencies cia thirikari o muthenya kuma thaa 2 cia rucini nginya thaa 5 cia utuku tukoragwo tuikarite thi nao tugithurima budget iyo budget policy statement line by line kurora ni mbeca iriku ciekiritwo haria citagirire tondu oguo raigua ukirwo kwirwo maundu maingi marekagwo matarari na kiene na nikio twakiugire budget ungikirwa budget policy system yajagia guthondekwo mwaka uria urathirire kuma mweri wa kenda wa 10 na andu aingi ngikirikana hingo na ma PS ma CS aya ageni matioete thirikari ko marokire marakora maundu mabange na magetindikirire hau ria twikarire twakiona twarikia supplementary tungithie no tugucokera mahitia maria twekire 2017 2018 na nyamwire etagwo big 4 mwaragia no mathabu-ine ma bia iria ciagirire kurutithia mawira maria murauga ni housing ni murauga ni turaka nyumba no mbeca warora budget-ini hatire na ni ukuririkana twigukona ngiuga big 4 ngimera tiga karaini kamwe mwikagira gutiri undu mwikaga ndecemani wa budget. Fortunately president wa twena kare turaikarire thi nake turamwira mutongoria wa bururi budget ino uria rathondekwo ndekinyaniria matanya ma maundu maria turenda gwika atwirire micemanio na ndegekirwo kundu kungi ikirwo thingira wa iregi nigetha ndona ndagite guikara micemanio tena no nginya ira ni mucemanio wa gatandatu okite akauma micemanio ngia okaga ikara hau ithaa kana mathaa meri agathikiririo nake na aga contribute maundu-ini maria arenda budget irongoreirie maundu maria megucenjia miturire ya andu naguo turauga hatire vata kunyita maundu muge ati ni mukwanjia project ingi njerwo nene na andu matire irio cia kuria
kiria kina bata nĩ andũ mambe magĩa na irio cia kũrĩa, magĩa irio cia kũrĩa macokie mbeca mĩhuko-inĩ. Bottom up ĩrĩa twaugaga pesa mfukoni-rĩ, andũ matangĩkorwo na mbeca mũhuko-inĩ-rĩ, gũtirĩ ũndũ tũrauga tũngĩkorwo twĩkĩte twangĩamba tũcokie mbeca mũhuko-inĩ. Na tondũ ndathikĩrĩria mũndũ gwĩtwo Mheshimiwa Kanini ngiuma nyũmba-rĩ, he kaũndũ kamwe ndaigua ga subsidy itangĩtĩkania nako na hanini. Subsidy Gachuri, subsidy iria ciekirwo iria Kanini mekĩrire budget-inĩ mĩeri 3 ya mũico, subsidy ĩmwe ya mbembe atĩ ya gũ-subsidize mũtu, wiki 3 yahũthĩrire bilioni 8. 8 billion shillings na wiki 3, na mũtu ũcio ũnjĩre kana nĩ wagũkinyĩrire kana kwa nyumba nana nĩ wa ũiguire. In fact, ndaiguire manufacturers makiuga mena bilioni 4 matarĩ arĩhe. No mbeca mabuku-inĩ ma thirikari-rĩ nĩ ciarutirwo. Maguta betũrũ ya subsidizirwo mweri ũmwe bilioni 62. Mbeca ta icio ũngĩthiĩ na mbere ũguo nĩ kuga tũngĩkiuga kuma rĩrĩa President Ruto oire thirikari mweri wa 9 nginya December rĩu twĩ mweri wa 3 nĩ mĩeri hakuhĩ 6, bilioni 660 na ingĩ 8 cia mũtu-rĩ na hihi tũkĩrehe nginya subsidy ya maguta ma kũruga-rĩ nĩ bilioni 8 o mweri, nĩ kuga mĩeri 6 trilioni nuthu. Tũngĩkombete trilioni ĩngĩ nuthu ya gũ-subsidize irio, na thĩna ũcio nĩ waũnina kaimana, ndũnaũnina. Weka kaũndũ kahinda kanini gatarakinyanĩria muoroto ũrĩa ũrenda gũkinyanĩria, na gacoka gakorwo nĩ karĩ na ũhoro wa ungumania mũingĩ mũno. Na ndaigua mũthĩ Deputy President akiuga tondũ maũndũ macio ti kwĩrwo meragwo, na njiguaga tũkĩ tigai gũtinda mũgĩtwĩra. No rĩu Gachuri ta wĩyũria, mwaga kwĩrwo-rĩ, mũriugaga aya maraingĩrire thirikari ĩranina mbia. No nginya tũmwĩre atĩ thirikari ĩrakorirwo ĩiyĩtwo ĩgathira. No wonire wiki ĩrĩa ĩngĩ wena ngiuga nyamũ ta ĩno ĩgwĩtwo Telcom ndareheirwo ndeto bilioni icio na milioni 100 rĩu ciarĩhirwo mweri 10, tũthuranĩte mweri 8-rĩ. O rĩrĩ mũratara kura-rĩ, angĩ nao mataraga mabilioni na milioni 100 ikĩingĩra akaunti-inĩ ciao. Andũ marĩ o gũkũ nĩ andũ mararĩ thirikari-inĩ ĩyo, no icio ti cia Gachuri tondũ ngũciarĩria kũrĩa ciagĩrĩire, na gũtirĩ ũndũ ona ũmwe njĩre andũ a Kenya ũrekirwo ũkũhithĩrĩrwo. Gũtirĩ kĩndũ kĩrairwo gĩkũhithĩrĩrwo na gĩtegũkinyĩrwo. Nĩkĩo ũrona amwe magĩtinda magĩtengatengana gũkũ makiuga nĩ tũronerwo anga nĩ tũrekwo atĩa. No angĩkorwo wiki 3 mweri ũmwe wa mũico mũrahata bũrũri mũkarĩa mũkanina, mũgũcoka mwĩkwo atĩa Gachuri? Atĩrĩrĩ, kĩũria kĩngĩ ndona andũ makĩũria na tondũ nĩ marakuonire mbica-inĩ mũcemanio na ahũri a biacara thutha wa mũthenya ũrĩa kũrarĩ na maandamano Nairobi. Na maũndũ maingĩ mũno matiugirwo marĩa maumire mũcemanio icio. Ndona andũ angĩ maranjĩra ta tũrĩrie Kĩmani macirire atĩ ũhoro wa andũ a biacara, na kana nĩ ũhoro wa business model gũcenjia, kana nĩ thirikari gũ-protect ahũri a biacara, kana nĩ gĩtagatĩ-inĩ kĩu. Wa mbere no nyende njĩre ahũri a biacara acio arĩa twarĩ nao, kũrĩa angĩ ngurubu ĩngĩ ĩkũmahũra mũno kauga acio tiganai nao nĩ broker. Ona acio marĩ hau nĩ ndamerire, tondũ no arĩa ũngĩ mũndũ akĩnyandĩkĩire akanjĩra acio nĩ broker itongoragio nĩ nda ciao. Ndiamũcokeirie, no ngĩkiuga atĩrĩrĩ, andũ nĩ gũthikĩrĩrio mathikagĩrĩrio wa mbere. Na nĩkĩo onire Deputy President tondũ ona rĩrĩa mabangire ũhoro wa mũgomo wiki ĩyo ĩngĩ mũthenya wa 3 kana wa 2, nĩ ndathire wabici ya Deputy President tũgĩikara thĩ nake na tũkĩaria na President, na President akiuga etai andũ acio mũikare thĩ nĩgetha tũmenye thĩna ũrĩa mũnene wĩho-rĩ na solutions iria mareciria-rĩ nĩ irĩkũ. Na kĩu ũcio noguo arĩ muoroto wa gũcemania. Tondũ ũtangĩamba ũikare thĩ ũthikĩrĩrie mũndũ ũmenye thĩna wake, wahota gũkorwo ũgĩrigita thĩna mũndũ atarĩ naguo. Na ndaigua na tũmaũndũ tũmwe kanini ahutia twakuga atĩ business model nĩ icenjetie, na nĩma nĩ igĩcenjetie, no ndũgeciria andũ aitũ nĩ akĩgu Gachuri. Waigua nĩ kwendagio online, ona andũ a Nyamakĩma nĩ moyo online, andũ a River Road nĩ moyo online,
tena nĩ ũngĩagethire atĩ no umire ũthiĩ kũgũra kĩndũ rĩu nyonaga andũ anya makinya magĩgũtũmĩra indo cia thitima tũmatawa twa nyũmba mamenya wĩna kamwako magagũtũmĩra na WhatsApp na nĩ moyo nao kwendia online koguo ti model ya biacara tu ĩcenjetie nĩ gũkorwo nĩ tũhĩtĩirie andũ aitũ nĩ twaragia ũhoro wa ma na niĩ ndingĩenda kũhithĩra ũndũ ũmwe andũ aya kĩrĩa kĩramathĩnia mũno nĩ waigua mũcaina arauma kwao agoka akahingũra nduka kwendia indo iria ũrendia nowe kũrĩa kwao hihi nĩ aheagwo indo na thirĩ we no ũgũrire kaci kana akenderio raithi tondũ nĩ megũkĩendanĩria na gĩcaina akenderio raithi mũndũ ũyũ agoka gũkũ ndagĩte andũ ahakaga akahĩtũkia indo imwe hihi ona atekũrĩhio magoti ũrĩa kwagĩrĩire mũcaina ũyũ okĩte gũkũ na visa ya tourist ndarĩ permit ya kũruta wĩra no nĩ araruta wĩra na gũtirĩ ikinya akinyũkagĩrio macio nĩmo maũndũ marĩa tũracio no ngoro mũcemanio ũcio tondũ warĩ under chairmanship ya deputy president irĩ mũcemanio ũcio warĩ na ihonge ciothe cia thirikari kuma minister na andũ ake a immigration minister Kindiki na andũ ake a immigration kuma mũndũ wa trade na andũ ake a trade na KEBS na anti counterfeit nigetha tũke tũrania atĩrĩrĩ mũndũ ũyũ wokire gũkũ agĩtuĩka nĩ agoka ahingũre nduka ka mũkũnji endie indo anine mũndũ ũrĩa wĩ gũkũ gwitũ rĩ twathiĩ Gwanzu rĩ na nĩguo andũ acio matũririe rĩ tondũ gacurio na hihi no ko wanathiĩ Gwanzu kũrĩa China ũrona go down ĩkũ ya mũndũ mũirũ Mũkenya kana Nigeria kana Tanzania ciothe nĩ cia China na noguo tũragĩciraga no tũkauga atĩrĩrĩ no nginya gũkorwo na mũtaratara na ũndũ ũmwe niĩ ndarĩ mũcemanio ũcio ndakomitire na nĩ wĩra nyanjĩrĩirie kũruta nĩ kũrora mawatho gũthũrima mawatho marĩa mekuo gwakorwo kwĩ watho ndũngĩkĩhinga bũrũri uge atĩ rĩu mũcaina ndakaingĩra bũrũri na ũguo twamerire tũkiuga he ndeto ingĩ ciaragio kĩmũciĩ mũtekũbatara gũtinda mũkĩanĩrĩra to wa mbere ndũngĩhinga bũrũri uge nĩ wahingĩrĩria China kana bũrũri ũngĩ ona ũmwe no naguo no nginya ũkĩrore na njĩra ya wara nĩ watho ũrĩkũ ũngĩthondeka ũgitĩre mũhũri biacara wa Kenya ucoke utigire angĩkorwo niĩ nawe gacuri tũtingiuma haha tũthiĩ China Gwanzu tũthiĩ tũhingũre nduka na tũrute wĩra onake mũcaina rĩ kĩrĩa ekaga rĩ nĩ gũkũgiria visa naguo twamoririe na tũkĩra nginya minister of foreign affairs arĩho mũtua nigetha athiĩ orie thirikari ya China atĩrĩrĩ nĩkĩĩ gĩgũtũma thutha wa covid andũ a Kenya matiheagwo visa ahũri a biacara matiheagwo visa cia gũthiĩ China na maheo ikagerio kamwe ũguo mũndũ ũmwe kangĩ thutha wa mĩeri 2 kana mĩeri 3 no mũthenya rĩ China maramomoka maraitĩka gũkũ ta nguya na ndege nao maroera visa JKIA twakiuga mawatho ma kĩbũrũri international laws nĩ makĩrĩ ũhoro wa reciprocity kana ũrĩa wanjĩka na niĩ ngwĩke njĩka na njĩka na niĩ ngwĩke ũrĩa ũranjĩka angĩkorwo ndĩrakũhera visa gũkũ nawe wagĩrĩirwo kĩhere kũu na angĩkorwo he kĩgiria rĩ tũkĩrane nda apply visa thikũ nĩ cigana ũna thiĩ ndute wĩra na akorwo visa yakwa nĩ ya tourist kana nĩ ya mũhũri wa biacara ndathiaga bũrũri wene gũtũra to ũrĩa we wathiĩ China ũthiĩ ũkagũra metha ta icio ngũndũ cio ũragĩra ũgacoka na kamũcaina akohe indo ararehe rĩ nĩ oke aite indo ciake gũkũ nĩ atigĩre gacuri nake acithathaũre imwe atware Banana ũrĩa ũngĩ atware Nyĩrĩ ũrĩa ũngĩ atware Eldoret ũrĩa ũngĩ atware Karachuonyo nĩ tondũ macio andũ aitũ matiĩkĩremwo nĩgetha tũtigatuĩke nĩ tũkahetĩkana andũ a kuma na nja magĩũka kuoya mawĩra marĩa magĩũka makĩruta na andũ aitũ hau no nginya tũgitĩre andũ aitũ na nĩtweranire na andũ acio ũguo na ikĩmerio nĩ deputy president mahe thirikari wiki 2-3 nĩgetha honge ciothe cia thirikari ciaranĩrie marĩa megwĩkwo ona mategũtinda magĩtangathwo mekĩke nĩgetha tũgitĩre biacara cia andũ aitũ kinyĩra hau twacoka rĩ nĩ ngũkũhe ndagĩka ingĩ ta 10 ũguo nĩgetha tũingĩre ndereti-inĩ ĩngĩ ĩmwe njoke njĩre eroreri aitũ kaũndũ ndĩrenda kũmera karibu sana kevora njĩra tuge one na nĩguo kweri ndenda Mheshimiwa Kimani ndĩmũhutie na ndereti ĩmwe tu tondũ ndona andũ aingĩ maranjĩra kĩũria kĩndũ kare kiume gũkũ tamũrĩtie kĩgiĩ magoti tondũ maranjĩra ona tũkĩaragia ũhoro wa thogora wa mũtũrĩre ona twagĩ save maũndũ ma irio rĩ thitima maĩ
petrol maundu ma muthemba ucio ati warora lita imwe ya maguta magoti maria meho ni maingi warora token 1,000 kana 500 makiria ma nuthu ni magoti na magoti mathondekagirwo kuria bunge kuhuthira watho witagwo finance bill mweshima kurathi atia magoti ni mekunyihanyiha Gacuri ongejoria ka magoti ni meguthira no ngwira ti guthira kunyihanyiha kunyihanyiha of course kwe me kunyihanyiha na kwe mangi mate kunyihanyiha tariu ngithikiria no igwire president riria ari kuria Mombatha atangatha kweherio kwa igoti ria VAT mitungine gasi na gasi ni ya kuruga nigetha gasi thogora wa gasi ucoke thi na andu mahote gucoka uhoro-ini wa kuruga na gas mehere ngo-ini na makara-ini uri undu mwe wa guthairira tiga uhoro wa ugima wa mwiri nginya uhoro wa kunina miti na no warakiona rio ria riarire tondu nitwakenire miti na mititu koguo kwi mamwe meguthira no wega kwaragio ria kuri Gacuri tondu njigua nyonaga aria angi makiuga me kuria maandamano-ini magoti ni maiguru muno magoti ni mahaicitio no kiria materaga andu kuu maandamano-ini ri ni ati nio maratigire mahaicia magoti gutire finance bill iyo eta kana watho uria wikagira magoti wongagirira kana ukanyihia wikitwo ni thirikari ino watho wa mbere wa kuongerera kana kunyihia magoti tugeka hi mweri wa 5 wake nginya wa gatandatu guo between May na June niguo tugukorwo tugika public participation ya finance bill tondu ni uyukaga hamwe na estimate mweri-ini wa kana by mweri 28 mweri 30 April niguo cirehagwo bunge ni Minister of Finance koguo mweri wa gatano mweri wa 6 niguo tugukorwo tugithurima macio no gutigukiuga ni kugiriririo mundu ta president meciria maria namo ma pronouns tondu magoka magereire watho-ini ucio koguo haria no nginya kuri gicenjia maundu tondu kwi magoti mangi ukuona uria maongererwo noguo nginya igoti riranyiha miunganirie ikarituha kwi magoti unginyihia kwi mangi ungiongerera utekuumiza mwananchi wa kawaida koguo macio mothe ni megukorwo makirorwo Gacuri kahinda gakinya no uria bata ni kumenya ati gutire watho ona umwe uhetukitio ni thirikari ino wa kuongerera igoti no ta mathina macio kuona na ahuri a biashara itu ni mathina maria maratigeirwo ni thirikari iria irari ku na riu ithue tutige kinya aria marari ku tumorie mwetikiririe China uiyure guku tanguya niki ni twicirie na njira ya ugi ni atia tunginyihanyihia kana tuhingahingire andu aya kuhatikana na andu aitu biashara-ini nigetha andu aitu makona opportunity cia kuhura biashara o tukimera gatari guria ndamerire mucemanio ucio ndamerire nao manjie gwiciria nginya uhoro wa kindu gigwitwo aggregation kana gucokanirira hamwe tondu mucaina no akorwo ena capacity ya kurehe indo nyingi hamwe na akahota guthie ku negotiate thogora wina raithi tondu ni areka kindu gikatagwo economies of scale na ndo maikaraja akone andu aria marendia indo cia thitima nyitanai mugathie mukanegociate indo kwe mucaina mwahingũrĩrwo China mukanegociate indo mukagura indo raithi cioka guku mukamenya mekwendia twanjie gwiciria ni ati andu acio mangiingira kundu kuria gwetagwo special economic zones na export processing zones marehe indo magoka imwe magagigira kuu makaassemblera guku nigetha create mawira mangi ma andu aitu guku ongo ni special economic zones naguo ati no wake special economic zone kundu andu mariumaga uria mumaga guko mugathie Dubai kugura indo citari na igoti indo ciume China ciuke cingire special economic zone citari na igoti mundu wothe urenda kugura ri athia agurire kuu akiuma haria kihingo-ini no harehagira igoti nginya mundu ukuma Rwanda ukuma Congo ukuma Burundi no maumage kwao matige gutinda magithie China mokage Nairobi maoka makogora cirehetwo ni andu aitu mushima kiuria giki kia riri on one hand KRA ina target iritu igotire na no nginya riko riunganitio gukinyeria mweri wa June but at the same time adu na ni reality ni ati ni maranegera ni undu wa magoti balance iyo iha balance ni huthu muno Gacuri ni huthu muno ta kubucia kwa ritho kuri andu bururi uyu maratuire matareha magoti ona hanini nie nawe na mukenya uria ngo wa kawaida ucio raigua hinyiririkite arahinyiririkite ni gukorwo aingi aria magirire gukorwo makiriha mbeca iria cie nyingi matirihaga na maratuire meheaga tax exemptions waivers na icio Gacuri ni kurikana ni njira kwandikira minister wa bia marwa ni arehire report arehete aranyandikire marwa aranjira ati tondu ndetirie cia miaka 5 ri ni itikite time no guthondekwo na koguo ndimuhe time na ndirake mucongeria ndamwira tigana cia miaka 5
amboreheria miaka iri nginya 3 ino ethirite ino aica ikuhi tutanacoka 2018 ri amboreheria mwaka uyu turi uyu rathirire no cio ngi tondu hau na niho mburi ikuire mburi tatha na ciarehwo ne gaci twara bunge ndicite bunge keng'ang'a-ini nigetha kamite iria ciagire guthurima maundu macio ithurime na itigirire KRA ni akinyira mbeca icio kuri andu aria magirire gukorwo makiriha nigetha tutikauge ati no kwaria na nikio ndaugire ni ngukinyukia ikinya riu nigetha tutikakwirwo no kuga murauga murageka ati na ninyu thirikari no nginya gukinyukio makinya mundu heire exemption kinyume kia watho exemption ile hetwo na watho ndiri no horo tondu gukire andu makanitha andu amwe NGOs maheagwo exemptions andu aria mena living with disability maheagwo relief exemptions ci watho no maria matare watho-ini ri na iria mundu areheaga ati tondu thirikari na tondu hena mbutu ngima haha mbutu ngima ikinyite guku gukungwira muthenya uyu munene tukimenya ati Gacuri ni show yake ya mwisho iria arehathia watho ko rimwe urona haha twina njamba igiri cia goro muno twina Curtis twina muthuri ungi wi haha witagwo Marcus karibu guys asalala Gacuri surprise go say hi guys. Wow Kererembes nikio atiriri muhesho kato igira set ay good to see you sir My brother. kanini kuma na mo toka audio already ogerora meo era studio ne mas original maria ma original ma kirerebe kiajirie mwaka wa 2016 na kiajirio ne mundu wetagwo Francis Gacuri na show ya mbere twari na mheshimiwa Kimani wa Icung'wa na nie na Gacuri na tukirehe mundu wetagwo Gitonga na Paul Mumbi Ng'aru ya mbere twari na KJ twari na mheshimiwa Kimani na Paulo na Paul Mwangi na Gitonga tugicoka ningi tugiikaraga tukirehe Mumbi Ng'aru tukirehe Koigi tukirehe Kanini tukirehe Ngũnjiri fantastic no ma original ma and congratulations thank you niwe turakungwira tukimenyaga ni waruta wira mwega muno kuma mwaka wa 2017 wecirio ni miaka 5 itandatu ya kirerembe kureрембуka congratulations thank you Joy Bells niwe urarerembura kekio niramiona asalala hena cameraman urahota kuzoom wega atwonie kirerembe kiu gikirerembuka ena kanyamu ha ongeka wega ndio tumenyithia aya ni amazing du anake ne anake yakwa mwanake wetagwo Curtis David Munywa Gacuri are grade 6 nake mwanake wetagwo Marcus Mbogwa Gacuri na by the way Marcus no mukoro gukira Curtis no ni twins ni mahadha na wakire mwiritu uri ungi wawe ari kuri high school kogo ntwakira muno nataka kusema kitu niko sawa nataka kusema nini bro congratulations ndugirota kwaria Gikuyu fantastic thank you so much thank you guys this is your cake and what I want us to do nadari uguo niguo njamba ici ikeigue gwiciria he mundu gutunengereria kahiu kau na mundu mwega wa gutunengereria kahiu ni mheshimiwa Kimani wa Icung'wa tondu bunge wengi arari chairman wa riko kitari akamite tagwo ya riko uguo Kimani ndangirigwo muno ria keki uyu ndirigetwo na Francis wajitikiria ni gwita andu matari set ni moke Karo wa nyina wa Mbeci haria ekuoneka ni etwo Joy twitire Karo wa nyina wa Mbeci no twitire Makena gallery umuthi etigwe tari mundu hau ni ho thitimero uma ongeria na power shortage iyo ndio karibu Joy mwiroreri keki yo erugitwo ni muiretu ucio
ogwitwo Joy wa Joy Bells ungikenda keki hana kiririmbi uri umeruga egwakana nerathiuruka Oh, amazing. This is so good. Kogo tusiniri haha uguo. Okay. Kata keki tukule sasa. Kata keki tukule sasa. Kata keki tukule sasa. Turerembuke sasa. Keki turerembuke. Kata keki. Kata keki. Kata. No tuka gukenia ni getha riri. No timu yaku rire uma haha kiririmbi-ini timu yaku ni huritwo piu. Leu twauga reke tugukenie na mwena uyu. Ndukaume studio ro uguo. Akore no maithori. Ngoro maithori. Oh. Kiuria tweka ndaikira haria holding room. Ndoria bao ne cigana. Mweshimi wanyonia ni igire na ngwiciragia ni ithuĩ twĩ igũrũ. Acoka kuhe the news. Atikire bara no sawa. Ndimũthuraga rĩrĩa tũkũhotana. Ndimucokerie ngatho muno ni undu wa gitio giki kinene. And okay. Ndirigite kuigua ndaigua ndamaka muno. No ndakena kiririmbi ni gikoretwo ki party ya muturire wakwa na ngoro yakwa kuguo ngakena muno makiria na ndona andu ingi muno nginya ni megutumaga messages taru heje cia njira ndimugeithie muno ya Mount Kenya Shapers tumana ga project tugo tukugite tugwika heka iri tugira ntugutwara cukuru ke muci kararemetwo ni kuriha school fees na ndona ta marikia kaundu kau no maigona nyue mu support nigetha kairitu kau gathome iyo riu niyo legacy riu angikorwo gacuri ni Mount Kenya Shapers ri nirakona andu arumani muno hingo ya siasa na ndithomaga ni undu wa irumi no angikorwo ni mareka undu wa bata tocio hau ni ngunyitanira nao na niwe ngutuma haya thank you na ithome thank you na ni tondu thiko ici ndietagio thiko ici ndikuragira thimu gwitio basari tondu riu ngire wa iara ona ni ngunyitirira na 2020 thank you so much mine is to wish you the best. Ando ya ODM ni ariganirwo na gikuyu ari gikuyu Position you more than deserve it. And nikugaga kiririmbi uri akiambiriirie ni gikurite na njira ya hinya uria kwiragwo njuguma njega yumaga ikuriro and ugithie na mbere tutire na nganja ati andu aria umentete aria urutite ni makunyitirira kiririmbi na njira ya hinya uria urakinyitirire kiririmbi ni gicipite siasa cia bururi uyu sana mwena wa gicigo gitu kia Mount Kenya in a positive way. Correct. With a positive way na ni joy kuringana na andu aria program aria murutaga wira nao na andu aria makoretwo thutha waku aria uthomithitie tondu muruti mwega wa wira amekaga sure kuri andu angi mangiruta wira riria angikorwo atariho. And I'm very sure kuringana na uria njui horo wa Royal Media you have done exactly that. Koguo twina ona utwika ni turagwa ni tugukumisi thiini wa family ya kiririmbi twina kiria twina wirigiriro twina mwitekio ati ndigiguthi na mbere from strength to strength. Thank you and all the best. Wekaji okumoderate o mundu ahie na koigo kamwe kugweta correct tondu aya ni o original ma show ya kiririmbi. very good gweciria ni ora twekaga mushimo kimonito no wina microphone rire Kenya njiririe nake ndimuhe 30 seconds ege kaundu kenjuge gacuri wa mbere congratulations ni kinya rire okinyuketie thank you tikirire beini tu nginya kuria gwa Citizen TV ona haria uracoka guthie kuma riu na ndina mwihoko ona kuria uragothie ni tukurutithania wira na kau tondu gukorwo wi mono ni nie ngukomonorize tondu riria turakirikirire beini nawe ni uratomonorizaga riu nawe tikire wagiuka kuri oguka watukora tukomonorize hanini no congratulations ni wira munene muno na wa vata uri urutire ti Royal Media Services na ti Noro TV kana Citizen TV ni andu a bururi wa Kenya ukoretwo ukirutira wira na njira ya kumamenyithia na njira ya balance debate nginya ya twikirire beini ona kiarire mbuka kia hiuha ona twendaga kunyitana mashati haha ni ukuhota ku moderate no toguo gitonga thangauga ugacoka ukahota gukorwo umentete andu angi ati ona kiuma haria wauma na ni kionereria kiega kuri andu aria nyinyi nginya ni wega muno makome haha tondu nio atongoria itu a rucio
na nä warutia wä ra itwara å cio atå waruta wä ra na kä o na wä rutä ire ndå ngä å rä rwo na nä kä o gä kå kiugaga mwana wä kä o ndagaga må thambie koguo congratulations ona nä kåmenta andå arä a makoretwo me thutha waku atä ona å kiuma harä å rauma na njä ra ya gä tä o na å gathiä kå rä a å gå thiä na gä tä o na å gatiga wä ra å gä thiä na mbere tondå gå thiagwo kumagwo gå cokagwo. Niä no gå kwä ra all the best. You are a gentleman. Gacuri ona kå rä a kå u gå gå thiä ndä na ma nä gå korwo na arata aingä må no na nginya ona ithuä tå retwo tå rä arata nawe no tå gå thiä na mbere. We wish you all the best na nä tå ramenya the sky is not even the limit. Niä ndä mwä rire atä rä rä å yå nä harä a harathiä hakuhä rä irie mbunge no ndirä gå turwo ndä ramwä ra no wabici ä yo ekuhä rä irie kä ekuhä rä irie mbunge ngwä re nä å ndå wa your balanced way of handling issues kana nä harä a eye of the writer kana nä haha kä rä rä mbä nginya rä mwe nä ndirikanaga rä mwe twambå rå kanagä ra gå kå na icångwo na rä mwe gå karehe thä na no we å gakorwo rä focused without bias no gatå moderate wega må no. Gacuri, we wish you all the best na nä tå gå kå nyitä rä ra harä a hangä hothe å kwenda tå nyitanä rä rä we will make sure that we will support you. God bless you. We wish you all the best. Asante. Na nä å kuona rä u å akå joinire gå gwatarä atuä ka må mbunge atuä kire må mbunge nä kä rä rä mbä å yå nä ngai Baithe kä rä rä mbä rä nä gä akä te ateti aingä må no Kenya ä no ti KJ wika aingä nengera gä tonga toguo kugä te wish you the best na rä u no wathiä kind of mwena å rä a å ngä mbere å ratå ripotagä ra maå ndå marä a å rä a kå rä rä u rä ngä wathiä kå ripoti å rä a tå kwendwo tå igue no å rä thå kia the transition nini, but I know you are up to the task, and we expect at least maundu megega gukira maria tumenyerete. Thank you. All the best. KJ. mwiroreri wa show ino thiini wa kirikaniro ni hari rugano ruganagwo rukerwo hakorio kiuria, can anything good come out of Nazareth? Na nikio kiuria gituire kiuragio, can anything good come out of banana? Banana here. Mwanake we haha mwanake wa banana, kada ya banana ni mwona uria inenehete thiini wa bururi uyu kugerera talent yake, tondu thiini wa kirikaniro he kiugo kiugaga, do you see a man skilled in his job, he shall not serve among the people of low ranks, he shall serve among the kings. Na riu Gacuri ni undu wa uguo kwerwo ni muheshimiwa Kimani wa Icũng'wa, mwana wikio ndagaga muthambia, nake Gacuri ahana uguo na njokere uguo kwerwo ati tosho wathondekire ona gukuria bururi ni ukuritie bururi muno na show ino, na ni njui hari andu aingi muno makoragwo me thutha wa kamera, producer na director aria mathondekete show ino kaneneha muno, no niwe ukoretwo wi githithi gia show ino. Amwe aitu twokire show ino tugitwo mahacora ma kawaida na riu turetwo njumbe, na ni ukuona o mujumbe kana muteti ugereire kiririmbi ni ahotete gukira agathie ngerenu we wengi ne wengi mundu ratuire o hari ari niwe, na riu ni tuona ni wakinyukia na ngwenda kurikiria o hau he kwiritwo ati you have not succeeded until your successor succeeds. Correct. Na ni tuwe ni urerete aingi na nä tåä acio nä megå ka magä kete makä nyita itemi harä å ranyitaga, no må no makä ria coka kä rä rä mbä, no rä u å gacoka wä guest mwena å ngä wa gä tä rä u å gakorwo mwena å yå å ngä wa gä tä. nä ndaheo ndå mä rä ri yaku ya congratulations nä deputy president Mheshimiwa Rigathi wa Gachagua. Nä congratulations onake no må kä rä rä mbä akå rä ha kä rä rä mbä inä nginya agatuä ka deputy wa må tongoria wa bå rå ri. Congratulations. No he bata å twä re rä u kä rä rä mbä gä kå hana atä a gä tarä na Francis, kana no kä rä rä mbå kaga kana koigo kau nä tå gå kaigua kaigå kau rä reke njuge å na ndä må cokerie ngatho må no nä å ndå wa gwä tä kä ra gå ka by the way ma original na andå arä a othe manoka gå tirä wä ra må ritå ta gå sustain kipindi o wikio nä wä ra må ritå må no makä ria. Koguo rä rä a ndamå hå rä ra thimå na ndahå rä ra atongoria acio angä othe magoka na magetä kä ra tå goka tå gacira maå ndå maingä må no nä å koragwo å horo mwega må no makä ria. Ndä må cokerie ngatho, but also in the meantime
ni personally ne goda gucokia eta karo anyi na mbe jokerie areo karo ethwa karo ne gumonie karo anyi na mbe cioro riu nyambe jokerie atongoria aitu agukoro media services gatho muno makiria Dr. SK Macharia, Mrs. Gathoni Macharia, acio neo aciari aitu gukoro media na ni matuteithĩtie muno makiria ona gutuhe resources cia gwika kipindi ta giki ti undu muhuthu koguo ndimacokerie ngatho muno. Our boss Mr. Wachira Waruru ucio tumwita coach na tumwita coach tondu wira wa coach ni gubanga andu ake wega maundu magoka wega koguo rire wona tuking'ara ni coach witu koragwo mbere muno na tumudete muno ni muthuri tutamburite muno my boss Linus, all our directors, Fred Karanja, Mike Ngugi, Latifa. Kwanza Latifa twendanite muno tondu ni mwe ni ahea ndeka igire extra tago nyambura tumuthe tumwitago uguo na atongoria othe matutongoretie munene wa station ino etagwo Inoro FM Inoro TV etagwo Patrick Rukwaro tumwita Ancorux ni tufanganaga nake uguo mundu mwe na nowe mobilizer by the way koguo riu ni jeshi nene muno na Karo wa nyina wa Mbesi ucio niwe director witu wa kipindi giki gia Kiriribe kuma oria twanjaniririe nake nigumonia oro riu twokire nake ena marasta akienjwo cikegwa twokire nake na mihuto riu nekira nginya karinda once na while maundu ni maingi na mwiritu ungi wetagwo Winnie Kamau. By the way Winnie Kamau ndari intern wake kuria KBC na ni mundu mwega muno na no murugi na all our directors aria turutite wira nao, our camera persons aria othe turutite wira nao haha uguo jeshi njega muno. By the way ona kiumia kipindi iko iko tondu fata wa Kiriribe guthie na mbere ona itariho giguthie na mbere githiete na mbere kambuni no niri mitaratara miega muno niri structures koguo riu atongoria aitu ni meko decide no among andu aria aingi muno mangiota kuruta wira uyu ugukorwo akinyitira na kana sure you ni njamba ona njega kungira ikuruta wira ona mwega kungira tondu iyo niyo njirire yagirire ona nginya mucokia kiri haha uguo na riu mucoki niwe ngunengera mwaro nigetha twire riu arakienda atia aya riu ni nani godi na kama microphone gakwa haha njukite haha na mbigiga mwaki utwigucokagiria ngatho ni gutumenta guikarania na ithue die kamera ngurore riku mundu gwitoka curi tukirikiri kana tugikuhe iheo ici twenda gucokeria ngatho ni gukorwo na ithue Inoro uthiaga Citizen ugathira Mogi ugathi Inoro ugathi FM ukoretwo gutukana na ithuothe guku ugatunyita guoko ni ukuririkana henda na nyitirira Kiriribe a few years ago ndahuragira mundu gitoka curi ngamuria ni thamakara ngari wori haha ngutere patia akanjira no goikarania thia nayo akanjira don't worry ndukamake na akanyonia njira so for that nakushukuru sana asante na hahe na iheo iciri ciaku niguthirore ni kiki hau na ndero ndikage kuga ni mundu gwitwo Makena na Karo Kamau hena kanyamu kau hau uguthoma kena ndumiri yaku koguo sister ai sister ni ukona ndero ti raici koguo nigugithi gugithoma ndathie na ona ndathoma wega ri niguhurira mwiritu witagwo Wanjugu Helen Wanjugu Maina niwe producer wa kuria Inoro TV mena kaman kagegetagwo Julius ona mundu uria twanjanirie nake producer witu etagwo Macharia wa Mugo jaba njega muno na by the way thiku ici turamwita itho wa Wanjiku maundu magirite muno gwake riu koguo to muno maundu ma riu uguo agweta Macharia we ndoimire nguruvu ona we ndukuma nguruvu gakuruvu gakorwo ho no he kiugo kia bata muno twagirirwo tugwete tondu tukiri media station ati mwiroreri ona ngiroririo mwena uria Gacuria huragira ireve ndangimenya tondu Gacuria arari mundu professional muno thiini wa show na ndari mwena araonekaga ta arahana ta arakomerera mwena umwe kana uri ungi na professionalism irari ya iguru muno. So Francis, we celebrate you na ithu aria tumite industry ya media tugagikena muno tondu ni wagikinyukia ikinya o inene. Congratulations. Thank you my brothers. Ndimucokeria ngatho ona gukumereria guikarania na ithue amenya kumereria guikarania riu ta na KJ na Gitonga ri na muito waku ma ndeia na mundu wa ndeia ri no Gitonga ndangetirwo Gitonga muthukia anyway ndimucokeria ngatho muno asanteni sana mugie na utuko mwega Ngai amurathime Nituri shamania turi tauni no tuko tugicamania uguo hana haria turi shamanagia uguo na riu turume keki tugicoke tukiinuke in the meantime Ngai amurathime mohoro ni maroka mucoki ari haha nigetha tuthina bena ndereti ino ya Kiriribe koguo kiumia
Duni ngakora mwena uyu ungi wa mpenzi mtazamaji. Asante sana, Mungu awabariki. Karo athura kone kamera. Ajiana jaba isi haha. Thank you my brothers. Community.